Hamidu Muchoki ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Nyahururu na aragĩcanjamũra macambĩki ake na nyĩmbo ngũrani ngũrani, na rĩu he rwĩmbo arainire agĩthiĩ kũrĩkia show na rũrathiaga ũũ: mũrata tigwo ũhoro na ndũkaigue ũũru mwendwa, twatigana mĩĩrĩ ti ngoro, tiga kumwo ngoro mwendwa, ciugo tũkwarĩtie gabere nĩ ituĩke kĩmeru ngoro, nayo kisi na kũhĩmbĩria ituĩke kĩrore mwendwa, Ngai enda no tũrĩonana, Ngai enda no tũrĩonana rĩngĩ, twatigana mĩĩrĩ ti ngoro, mũrata tigwo ũhoro. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section, ta Phyllis nĩacangĩre akauga that song is so emotional like ukimaliza show yani unatuacha hivyo. I felt so bad in the way I enjoyed the show.